Kenya na mafans ni macakaĩte na Top Inoro TV presenter ũrĩa ũkũrehagĩra tabarĩra ya Inoro rũcinĩ, na oho gũka nĩ mwena wa Inoro FM akareha tabarĩra ya Ngogoyo Kamau wa Kang'ethe, kana na rĩtwa rĩngĩ Governor 048 arĩguo ananagio nĩ arĩkĩtie kũgũmĩrwo nĩ kĩeha kĩnene mũno hamwe na family yake. He has suffered a huge loss, na ona nginya aini nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũnyitanĩra na Kamau wa Kang'ethe ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. No mbere tukirora an update on Kameme reporter ũrĩa ũrakorirwo akĩrathwo rithathi during maandamanos in Nakuru, where it was alleged that she was actually shot 3 times on her thigh, na thutha ũcio arakorwo akĩhanyũkio thibitarĩ. And according to a post shared by Maseno Ngari, nĩ arakorirwo akiuga atĩ Wanjeri wa Kariuki is scheduled for surgery nigetha arutwo rithathi, na thutha ũcio a Kenya marakorwo makĩmũhoera all the best as she goes into theatre and comes out successfully. Na mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩrekererio. She has been released from hospital na arakorwo akĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno nĩ fellow reporters, ona nginya family na arata othe arĩa mareyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũmweterera nja wa thibitarĩ, na rĩrĩa arakorirwo wa kuma maramwamũkĩra na gĩkeno kĩnene mũno, where she was left almost breaking down in tears, akĩhotwo mũno nĩ wendo wa Akenya na arĩa othe mareyumĩrĩtie kũmũgĩra na tukamwendithĩria kũhona kwa na ihenya. Rĩu kũrĩ ndeto ya kĩeha yanĩkĩire Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe has sadly lost his brother, na kũrĩ mũthenya wa ira nĩguo brother yake arakorirwo akĩhurũkio mũciĩ kwao, kũrĩa family, arata, ona nginya fellow media personalities na most colleagues ake kuma Inoro marakorirwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmũmĩrĩria na gũsupport family yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, ona nginya Man Kush othe makĩũmĩrĩria Kamau wa Kang'ethe for the sad and painful loss of his dear brother, ũrĩa onake aronekanĩte ihũrũ nĩ kĩeha na ruo rũnene mũno akiumagaria brother yake, na tukamũhoera thayũ hamwe na family yake ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. May God grant his brother eternal rest. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news.